maya nimo makinya ma nyamu iria matuko wa muthi maya. O gwakia aikari itũũra rĩa Rubiri matanambĩrĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya mambaga gũthũrima ngero ĩrĩa yarare ĩkĩgerwo nĩ mbogo mĩgũnda-inĩ yao iria kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ituĩkĩte ageni ya ũtukũ mataratĩra itũũra-inĩ rĩrĩ na ageni aya magena maratiga aikari makĩrĩra hathara. Rĩu ithuĩ nĩ tũraramĩka mũno nĩ tondũ wa mbogo, nĩ tondũ mbogo iroka gũkũ nginya thaa ĩmwe na nuthu. Rĩu na mbogo nĩ nyamũ hatari tondũ ona kũraga mũndũ no ciũrage mũndũ. Rĩu gũkona mũndũ nginya ũtukũ ona kuma nĩ aretigĩrwo no atukĩrĩrwo handũ mũndũ aroka na hahu nĩ tondũ ahota gũcemania nacio na no ciũrage mũndũ. Tondũ na itirekaga tukome mathaa mothe gũkũ na twageria kũhũra itirahũrĩka nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Ndũraga nja hũraga mabati aya andũ aya mũrona matũraga nja mahũraga mabati igũrũ. Gũtirĩ mũtumia rĩu ũtoĩ kũhaica mĩtĩ na gũtirĩ mũtumia ũtoĩ kũhaica mabati igũrũ. Arĩa no marahandĩte irio cigakorwo cimerete nginya mbembe ciothe nĩ cirĩkĩtie kũrĩo nĩ mbogo. Rũgano rwa hathara ĩrĩa icũngĩrĩirwo nĩ mbogo ici rũraganwo nĩ mbica ici kũrĩa aikari arĩa marahandĩte mĩmera ta mbembe, waru na mboco thutha wacio gũthũkangio irĩ mĩgũnda-inĩ macũngĩrĩirwo kũitema na kũhe mahiũ mao kuona gũtirĩ kĩndũ mangĩgetha no ũyũ nĩ ũgwati wa ng'aragu ũmakũrĩire maitho. Rĩu nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ indo nĩ cia thirikari na ithuĩ tũrĩ athiri tũkũroria cianako. Tũcũthagĩrĩria mĩgũnda ĩno ene magatũhe ciĩ barũa. No ihinda ta rĩrĩ tũtinahota kuona gĩbarũa handũ tũikarĩte ũguo. Ciana cia cukuru iria irĩ itũũra-inĩ rĩrĩ onacio ikoretwo ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbogo ici igĩthiĩ cukuru kũrĩa aciari marauga maracũngĩrĩrwo kũmacerithĩria rũcinĩ nĩguo gũthererũke makĩmahĩta matigacemanie na mbogo ici igĩcokereria kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia gĩthaka-inĩ. Mathaa marĩa mathiaga thukuru arĩa me irathi cia igũrũ secondary na 8 andũ acio mathiaga tene mũno na thaa iria mathiaga magũtũngana nacio gũkũ barabara. Thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie mũno nĩ gũkorwo gũtarĩ na rũirigo rwa gũthiũrũrũkĩria gĩthaka gĩkĩ gĩa Kedong kũrĩa mbogo ici irerĩkana nĩkuo kĩmamo gĩacio igĩkwĩrwo ithamĩte kuma mũtitũ-inĩ wa Longonot na Hell's Gate. Nĩ tũĩ mathirikari ĩna matinga mangĩhota gũtwenjera mĩtaro nĩgetha ona rĩu no rũgiri nĩgetha twambe tuone atĩrĩrĩ mũtaro ũyũ nĩ ũgũteithia. Na tũngĩnyita ĩmwe no amenya thirikari nayo nĩ kũrehe thĩna. Rĩu kuoguo matwehererie nyamũ na matũteithie na irio cia kũrĩa tondũ ona nĩtũrigĩtwo tũkorora. Hathara ya mĩgũnda kũrĩ aikari itũũra rĩrĩ rĩa Rubiri ĩrĩa icũngĩrĩirwo nĩ tharĩkĩra ya mbogo kuma gĩthaka-inĩ gĩa Kedong nĩyo ĩtũmĩte mongerere kayũ kao kũrĩ rũhonge rwa KWS makĩrũria rũke rũmahĩtĩre nyamũ ici itanacũngĩrĩra hathara makĩria. Kĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rubiri Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.